Kuri Ann Muthoni kwamukira thimu ya guteithura handu hena ngui itura-ini ria Mungi kaunti-ini ya Nyeri ni undu amenyerete. Kwa ihinda ria miaka 7 akoretwo agitungatira ikari ya itura riri, no rita riri aratungwo ni mutino wa gutharikirwo ari wira-ini wake. Ni ndahurirwo thimu ni mutumia akinjira munene uka na ihenya he mundu ri haha bara wenda kunjuragira mwana, koguo ni ngiumira na ihenya muno ngiteng'era. Ndathie mundu ucio anyona agiteng'era na nyumba akiuma na banga. Kuringana na Muthoni arateithuririo ni umwe wa aria marari hakuhi tondu tigane hanini angiratemangirwo na banga. Nirio ang'ang'anire nake akimutunya banga, amutunya banga akiona muti hau thi wari mutungu akioya itekumenya nirio ndaringirwo haha thithi na kuma hau thakame ikirugana kuu. Mumutharikiri arerikana ni mundu wanakorwo mabuku-ini ma borithi agikuruhanio na ngero itiganite cia wikinaĩ. Ni ngoretwo ngitatua macira make maingi muno, kinya kunyua bangi ni anyua bangi akaharasi andu, no ni mundu no tondu ni akirutaga mawira ni athiaga akahoya ibarua cia kurima na akaheo. Wira-ini uyu uria mabataraga gutuithania cira gatagati ka andu kana ikundi itaraiguithania aria mahotwo cira-ini uyu, Muthoni arauga kaingi ni mamagarũrũkaga. Na ni mawira maya tukorwo tukiruta tukoragwo na thu nyingi muno tondu immediately wa settle case mundu mwena uria utanacinda andu acio ni mathondeka uthu hari we. Thutha wa tharikira ino, Muthoni arauga arona ta muturire wake uri hatikaini na korwo macibu na anini ao ni maheo matharaita no mahote kwigitira kumana na tharikira ta ici. Twaigua mũndũ assistant chief ni ahurwo, ona ithu no tukaigua turi threatened na tukarigwo wira uria ungirutika. Koguo otoguo ngugite kabere no tuge thirikari ithondeke mitaratara miega ya kuhe andu a security. Mwikuirwo wa ngero ino ni ikitio ngono na hingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Karatina, o riri borithi marathie na mbere na kuhurana na wongerereku wa riboti cia maabitha ugitiri gutharikirwo ni muingi. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Gathoni wa Jihia.